Na hena kaati kondironete gakonaini na kindu gitagwo riri rwagi na ni rwagi ruri ya mundu yes ni rwitagwo na gizungu MOSQUITO oneru na ni ndi mumaku ndi mumaku ni obi wa Ngai ndi mumaku ni obi wa Ngai ona rura maiga gutire Ngai ri haha tu ni haratumire njugi atiriri matimenya ngiria maugaga ona rura maiga ati anga kwari na big bang thiori na andu tere mari tubia ndirakira ndirona matimenyaga kuratuika atiriri a MOSQUITO was put under an electronic microscope they are very powerful na gukioneka atiriri kindu kia mbere na ni kwenda nyite tondu ni jwana taru hoi ni muruite na kanyamu gaka gatigagire ri tiga ona gatingenywa thakame giciko kimwe giaku karekererie tu na tuinge tuko turwaru no ngaragu na tukona mahu na tutikirwo tugikire ndiro nginya gambe ga testing ground we nawe au testing ground gakirite tuko testing ground ni inegene ningire wambe umenye atiriri MOSQUITO uri okuriaga ri ti wa njamba asa ni female Anopheles MOSQUITO pregnant female Anopheles female pregnant Anopheles MOSQUITO na nio uragaga ora muciire ti muciire akona project MOSQUITO morito yes ucio niguo uragaga no riu ri rungu rwa microscope ino katari haha niho riu uhoro ramakeirie MOSQUITO ri kuratuika atiriri it had more than 100 eyes on its head magiria ma maitho magana kenda ria igana rimwe more than 100 MOSQUITO koragwo na magego 48 ule rumaga mundu akaigwa ndungikona igego rimwe riu tijira moja muthuri ti rimwe tijira moja kokona magego 48 haya maitho igana rimwe magego 48 wazo watuika ati and a smooth chest koguo githuri gitire maguya atake arume angi guko the smooth wajita yes with a central heart yes wabe menjite hau hena a central heart nigega choke akorona a heart for which each wing yes hena ngoro emwe iri retwo central heart yes ngoro emwe iri anene ri maini no he ngoro ingi o ithagu ri na ngoro igucoke unjire ati MOSQUITO reka goga kuria ukareka uthii ndugeni na giciko kia kama Rajita yes and in each heart ena nyamura itagwa atrium na ventricle atrium ri mwena wa iguru ventricle aga niguo mwena wa thi kana aria a muthoni no mangiriri kana atrium ni iguru kana kianda kia ngoro and two diaphragms na indo ire igoro kwa MOSQUITO ini yes wewe na diaphragm cigana imwe MOSQUITO we na igire ngoro we na cigana imwe MOSQUITO na ngoro ina cigana imwe maini na igire o ithaguini magacoka makauga atiriri ati a MOSQUITO has a device that airplanes do not have ndagaita koragwo na niguo nacio inegenaga tuguku iguru ta MOSQUITO makaiga atiriri MOSQUITO has a device that airplanes do not have. It has a thermal receiver that sees things by heat. Gika nuna nyita githungu kiu kigiha kia nyita thermal receiver ri niguo MOSQUITO ri we na sensor tere ya gari yaku no sensor no ni sensor go rugari no nyita kwa ni sensor yake yo rugari ndagaitire ndagaikona sensor ya heho ndaguo marakenda kuga no gethikiririe abotiga tondu marega sensor ya device ino ri ti mucenjo egatuika atiriri MOSQUITO bado ni ukoragwo na a blood analysis device na niko MOSQUITO tari ha every time dikeni hari kuri ndo baithe makakora ni ni ona tungikara na haha ni ndike na niko kinyambia turaga na inyatha MOSQUITO ayo Wakira kama microscope wena a blood analysis device MOSQUITO tutirari hau
Ndirarĩa hau. Tutikoria thakame nduru. Kana ntaura kata thakame nduru pagwe gacoke kareko itherere. Gathikĩrĩria. It has an anesthesia device. Gukugandia. Yes. Mosquito gana indo ici ciothe magego 48 ngoro ithatu. Maitho igana rimwe. Maitho igana rimwe. Ugacoka gokana nyamu yo yetwo device ya sensor ya rugari. Yacoka ugacoka gokana sensor ya kiria. Muthori ni uria ni mosquito. Ana kasa. Ndariago. Kogo ndari neti gwake. Mosquito ogage ekirana kundu gute. Ekicemania murango-ini kundu gute. Tuthiei. Ina sensa na nikio ukoraga ati ni wa euga ina anesthesia koguo nikio ukoraga ni warumwo we ukona ukamberia gwithwo kaimba na nigathire no kerie kurora kiria kuruma ndurona ukona ni watunda ni haimba gegukite na nyamu ya gukugandia riu ati mundu ucio ni agandia thinjo gokaga uguo. It has a liquefaction device. Liquefaction device. Yes. Ya ku liquefy. Liquefaction device. Ni kuga thakame ya gwĩkorwo ati ni mata muno. Mosquito wenda thakame ta ya murevi. Tiga no kuria enda ndui thakame ya murevi ni kiria ni right. Yes. Riu ha na githe ndwakĩigua. Igacoka kaigua ati kwenja riu haria haramakirie. It has 6 knives. Tohiyo. Mosquito kana tohiyo. Ndoro woka mogo matheri. No, it is science. Rajita. It has 6 knives. 4 of which make a square wound. Rajita. Yes. Koguo ri nigetha utuike ati mosquito no agutheca kana no akuruma na wagucia thakame uhuthagira hiu rao guthondeka karima ga square ukorwo ungiteta muthuri wa kigongona wina rao na ti rao mwe ni rao inya ithathatu no wamba kuhuthira inya guthondeka wamba kuhuthira inya hau ri urumagirwo ukoragwo hathondeketwo kiria karima ga square ni mosquito. And 2 knives that heal in a shape of an ampoule to collect blood. Heto hiyo rutonge twikujaga itore tweka atiri tugakuja. Yes. Riu gaka kange kuoya thakame twiri riu tigo kigucia ona yes to guthikirio tangithikiririo ngigwa muongerere urongo to make na rutaga wiro cio in that okorwo makunda guthie boya mwekite practice kuma ide athe obiro wabaririe rada mnawa wale ukona mugunda-ini wa Edeni. Yes. Na wacoka igatuika it has claws. It has claws. Ndwara. And eyebrows on its leg. Koragwo na butu maguru ni undu arandingi na kiria na take off. Ndugakufie ni undu arandingi na take off. Ojo ni mosquito for you. Yes. Ucoke unjire atiriri kwari uhoro wa mabiu ucio ni ngai na ne specific mosquito kana species fulani kana le mosquito ro rumaga mundu ucio ni ro rumaga mundu kogo wothe uyu ungi utakurumaga tuhiu rago kana tu twake na kwe ungi uri ya matunda ndio kandu ramenya uguo kwe mosquito iri ya matunda ni ukoraga ringi macungwa kana makorobia kaigua ati ni rwagi ruraria ona rurekagia ni gutuka rurarekia matumbe ku riu gwiciria riu ucio ri ucio no ngire na ndiriro cio wa kuria matunda ndo agugithegera ndo riu no igua ati hard species ikoragwo karahari desert ya ikoragwo ku uyu ni uria ukaga na ihu undu ri woko tari na ihu nikio roka na tuhiu ni uyu wina maitho igana ogotare guoko riria ndinega rimwe ngona guko kamwe gatinda hangi kiuraga reka gakurume etha rikarere ciana
Yes. Karereki. We kamenya indo ya kakena nginya lao. Kuma hindira bia ngoro mosquito wathi thibitari ati murwaru malaria. Acha. Tha ici rĩu ati ukora mosquito. Ni ata unida kuma ndona nyamu ino. Ndaraga ndikunurite rĩu. Yes. Ona ndirekira vest na tene ndirekiraga. Neti ukaheria neti. Ngeheria neti. Neti nirarega kwerio tondu gukire mundu ngikoragwo nyumba iyo. Chojana gake akamaguta make betagwo reparent. Ezo netoro tondu ikoba kwina ruwi. Alwaro ine rero igano nalgo kona rero nyiterera. Atiriri. Tareke kurie. Kairo kuria rogeria kiria cigana ciakwa cia thakame. Painti. Painti cigana. Itagikigana mbeca iria iretwo Kenya eno. Aza. Ona kono thakame. Urendia. Yes. Kongirwenderia thakame ya painti cigana. Ni ndona runyamuru ruria ruroka ruhana ri. Ruru agwo kuruhe kiria. Party. Free access. Free access. All access. Ekaruri. Runyamuru roka nginya na tuhiu. Kwanya tutandatu. Kuone kuhaha kakurumagira naho. Oigwa atari kuthecwo rathecwo. Kumbe tikuthecwo ko githecwo ni gukaywo. Ni sanjari. Ni sanjari ni kurengwo rarengwo. Kareke gaita mana. Ikairutara makiria imwathani. Na rwi na ngoro nyingi kungira. Koguo ni ta kuga ungirurekereria. Wae kururaga. Ngoro emwe no ikue na still rukorwo ruri oni. Ito rukiri na ngoro ici ingi. No ri waiko no ngoro thiini wa ithagu ri. Koguo ithagu ri ngoro ya ringi kwa hihi ithagu ri ni rigukua. Wakiri na central. Ina central heart. Ngai arorete mosquito gukira muthuri. Tene ya Ngai. Arete gwitira andu wagirwe na ngoro ithatu na wewe na kamwe. Na ngoro emwe guo tugire guku. Aire atia. Asa. Thank you, John Dongo. Etagwo remix. Rwimbo rugathondekwo ringi rukaumira na style ingi njeru ya reggae. Yes. Na sasa inaingiza utamu ule sasa wa watu wa kidukuru. Ni wa kisasa. Ni ndio nijua nimendete muno nyimbo cia reggae. Andu wa kidukuru. Ni tugetha magani wendete kidukuru kana kidukuru kiendete reggae. Ni kidukuru kiendete reggae. Okoti andu aregetia kidukuru. Andu kidukuru ni arege. That is it. That's why I'm putting it. Nice. Na gwecia John ndo kwa ikara kiona he market ureirwo. Kero murutara 2 million cigana na YouTube. Tadio ara iguru riu. Ito yokite for the bucket. Yes. Kama inakuwa mzuri. Yes. No rigo ndura umaketie muno ni report yo ndaigua kuma kuria kiria kuma kuria mwena wa Murang'a. Na ni njui ni uko na interest ko. Andu akudi ukwenda reke tu maigire thibitari tu please. Reke maigire tu thibitari. Tondu ni mandiraigua maundu matarangenia. Yes. Yes. Tondu taru ndaiguite mundu ge complain guku na ndirecia no amurang'e yo. I complain. Akiuga ndaramenya what is happening to the husband. Aroragia kwira mundu akohagire une issue. Na unambia bwana yako sio girlfriend. Yes, ni muthuri waku. Ni muthuri waku. Ukamwira akohagia akambiriria issue. Yes. Kuria ni ngeithi ciana ku. Ono guthomithetie. Ona ti no guthomithia ni mahaganaga ona tene. No mundu akuria ni ngeithi ciana ku agatamenya mundu na stress. Yes. Sida ukejeta wege uko ne geithika we uko no geithikire iganero guo dikwega aza watu kama muragera mugira andu 50 o muthenya no menyo ne thibitari ya Murang'a. Yes. Matiare ti horo ya Maragwa aza kana kuria kungi Maria tu yake ya Murang'a na ti andu othe mathia thibitari ya Murang'a na marauga kwanja itanda ciao ni 20 na maramukira 50 riu na githiru ukiona gundu kou epo ndo igire gundu kou kwina ngoma adie kurereka athire ndereka kwaria ukigeria ugethe no roko na we thina irio cio ona utake be ona ndio paundo ba twaragia roko to ya arwaru tondu maigatiriri ndegwa mundu ucio igatiriri mandika no nyone nyamu yo niuga atiriri ndagitari ucio
nä auga wega na nä ndanyita å rä auga tondå nä igatärä ti andå othe mathiaga mamenyete mena problem ya meciria nä ndagä tarä a gå thikä rä ria aigua maå ndå marä a å rauga atä kå rä agwo nä må twe ndå he må ndå athecetwo kara na nä ndakwete å horo å cio hä ndä ingä agathecwo kara nä kä nä må igua koguo igua kara nä ko karä na kä na thä na athiä kwä ndagä tarä rä eraga ndagä tarä niä ndagä tarä ndirä handå itaraigua ruo ndehutiaga na kara gaka rä ngaigua ruo ndehutiaga mbaru-inä rä ngaigua ruo ndehutiaga magå rå-inä kä ngatia na tondå ahutiara kara gathece ndagä tarä a må thikä rä ria rä akä ona ruo rå tingä korwo rwä rwa gå thecwo kä ara arakä igua ta o guothe må ria ä må twe ndehutia no tau ndehutiaga ngaigua ruo ndagä tarä akä matareke nyone kara kau akä ona hena kamå igua akä menya å cio nä thä na wa meciria akä mwadimit no yathiaga andå thibitarä nä å ndå wa må igua nä å ndå wa ruo ndamenyete nä må igua å cio å ratå ma tondå rä u maå ndå mararehe thä na tondå kwamå kä ra ta thikä rä rie tondå ndona riboti ä no haha ä rauga atä Per the statistics, one in every 10 people in the general population is having an element of a mental disorder, and also one in every 4 people who are coming to our facilities are suffering from mental illness, either knowingly or even unknowingly. Because if we lose our generation, we are losing everything. We need to create awareness. We need to sensitize the teachers on this. Na riu ta maundu mari ungituma umenye ona wina problem kana mundu ungi amenye wina problem ni taru ungira muthoni ni umwendete ni aguo kumenya outright nduri na mutwe mwega miaka yaku na yake ri Riga la hota ko sio kona confidence yako ndoganda no kuri wina kichwa mbaya no statistics si gwori the one in every 10 no Murang'A ri ni one in every 4 yes one in every 4 aria maraingira thibitari mundu umwe hari andu ana ni irima aria mari nyoka kana mundu uria ucio wa mirio ndikwaje he mutumia anegenire muno aheo ng'ombe yigandurigana mutumia ucio aigaga ng'ombe ona ni yake guoragia ng'ombe ona ya wĩra ũrĩkũ one in every 4 yo statistics itikire iguru ati mundu wothe araingira thibitari ya Murang'A hari andu ana unge wa mona me kuu no na Uhuru agitutiga ri he mundu ungi nake wokite akauga atiri umwe hari atatu Uhuru agitutiga ona ne kurikana tukiorania nie nawe na muthoni ni ndangira reke uria atiri kana na statistics ino ri sawa to twatigitwo hari one in every 3 yes na twerora ni tondu ni twerorire ndu wega kwira andu maumirira ni ndonire tinie ni tuonire guku mundu na mutwe mwaga no muthoni ni twathururirie na tugukana akireo resort ithure ni tukubatara andu angi eri nigetha resort itu county tondu titu in every 3 Idio tuonekire tulio eri there is a problem. Maundu maratwena mo mundu arecirio muthenya kwanja riu tani ri ogĩũkĩra ũkome thaa thita ona ngĩrĩ handũ ngerire ndona mũndũ akururĩtio na gakari karĩa gakururagia mũndũ karĩkũ karĩa gakururagia mũndũ karĩa gakururagia mwĩrĩ gaka kahagĩrwo ngari na gũkũ thutha kahas ĩni ndarigwo nĩkĩ marethumbũra ũguo twĩna thĩna yes thaa ici tũngĩtĩ maũndũ macio ti maho rĩu magũkururia ta rĩu ũngĩtuĩka nĩwatumbũka ingĩra nyina ngari tũtingĩruta wĩra ũcio andũ maigĩrwo mũbomu mwena na mwena ũyũ na macaga tũtiraikaria agĩikaria mweki atara mwĩrĩ nĩkĩ tũreka naguo na gũtigĩrĩ mũndũ ũretera ũmĩro ũrayokia atĩ athike nĩgetha ndiũka na nĩngũriũka thirĩ na wĩra mũnene waku tondũ muoyo rĩ yes wina mwene mwiri niguo twina guo na mwiri uria ubataire gucoka kuria wekite atia waumite na ono ria urawe mwiri ucio ni uramenya na gundu na thiwe na afya njega urare muthuku mutwe wale muthuku mutwe mwiri ucio ucoke thire tuigirwo kanyamu-ini kau tha ici ndaiga we
na ithe ndũkuona ndireciria wega nyambĩtie gwĩciria mũndũ ndabatairie kũigwo ona gũkururio na gakari kau tinda gĩkururio na kanyamũ kau ka wĩra ũrĩkũ atarĩ aringwo pick-up igũrũ tũrĩkĩtie ndeto ĩyo na twathikana ũhoro ũcio ũthiraga o ta ũrĩa wa mũndũ ũcio wathikwo na kanyamũ kau ona ngĩambĩtie gũsupport mũndũ raigire gũtigacoke kũrĩo mathiko-inĩ nĩndĩramũsupport mũno tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ by the way ona ũngĩkarora budget ĩrĩa ĩtũmaga mathiko mambatĩre mũno nĩ irio handũ ha indo icio inengerwo arĩa matigwo na irio icio icokaga gũtuĩka atĩ andũ arĩa ageni arĩa makwĩragwo marugĩrwo matirĩaga macokaga kumaga we no ũrĩa kwa mũkui ona we kwaria ũhoro wa mabiũ serious no ngĩnjoke korwo ũnyĩrĩ ndũrĩ wa kuma we no ũrũgame njara-inĩ ũguo na thani na gĩciko gĩciko yes kwĩ maũndũ megũthira rĩu harĩa rĩrĩ nĩ harĩa thĩ cinyĩte yes he maũndũ marĩthira tondũ rĩu angĩkorwo nĩguo mũthũkĩra wa mũtwe rĩ kwĩ maũndũ megwĩka atĩa megũthira na tondũ ndũĩ matirathũka mũtwe atĩ nĩ ũndũ wa kũgũthwo atĩ kana accident mũndũ kana kana mũciarĩre ũyũ nĩ ũndũ wa maica ũrĩa maritũhĩte njiguaga makĩwĩta mũsukumo wa fikra yes nĩtaguo njiguaga makĩwĩta kaũndũ magwĩta ũgasukumwo nĩ meciria by the way ũgakoragwo atĩ nĩ ũreciria tarĩu we ndwagũgũkorwo ũgĩciria maũndũ mana matano at the same time marakũhahũra mana ni matano onere nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndũbataire in real life ndũbataire no rĩu ndĩreka atĩa andũ mareciria thate matukanĩrĩra mũtahi wa kagwe nĩ ũndũ if you treat it abnormal it is going to treat you abnormal mathiakinya thate ona njũririe kana nyamũno twathecirwo kana nĩ wa problem tũtirĩ na thayũ ũguo ndagĩtarĩ acio ũrĩa maraiga mũraga ti kwega mũraga nĩ mahoya mothe matwarwo kũu ti kwega na thirikari ũteithio ũrĩa ĩnaguo ĩtware kũndũ kũrĩkũ kũu na mũndũ wĩna mũndũ wake wĩna kũu ũguo check on them you should no ũguo na rĩmwe ndũngĩmenya tondũ ũguo nake agĩthiĩ thibitarĩ ndaramenya thĩna tũrathiĩ kũrwara rĩngĩ ingĩmenya atĩ ndũrĩ na mũtwe mwega na nĩ ũkire gũkũ twahũra cio twatheka twauma na hingo na ndiĩ sawa ona ũrakĩona ta ũrakĩona na niĩ ta ndĩ sawa ũngĩmenya atĩ ndirĩ gũtirĩ until ũthiĩ ndagĩtarĩ agũigĩrĩra ithimi arabu ndagĩtarĩ ũragũtuĩria agakũria atĩ ũraigua atĩa kũrwo nĩ toro ũtukũ gũthigina mũno kũigua haha ũguo he handũ kamũkia kĩhanjigua kanyita ũguo kũrĩo nĩ mũtwe gacoka akandekia na ndĩraikũrũka stairs ndeng'erete na tene ndiraikũrũkaga ndengerete ndagĩtarĩ akandĩkandĩka hau mũtwe ongerera gũthũka kathio ĩtagwo mental illness icio katarĩ twete Ngai rĩu na kĩgi ũtiawethe kĩgi ũrĩrĩre Ngai ũrage ũkĩnyite rĩu ũrĩrĩ ũnyitĩte ũguo kĩgi kũrĩrĩra Ngai na kĩgi nĩ angĩrĩ guo kũu ũkinya ũnyite kĩu ũrĩguo kũrĩra Ngai na kĩgi no nginya ethe kĩgi wokĩrĩra atĩa na kĩgi ũkorwo ndĩtarĩ na kĩgi gũkĩrĩra kĩgi ti kũrĩra Ngai ũkamũrĩrĩra ũrĩa ũiguaga nĩ kũrĩra mũndũ ararĩa raumwo nĩ ngoro atĩ ngũrie ũraumwo nĩ ngoro nĩkĩ ũgĩta Ngai kũmũthaitha kũrĩra na kĩgi nĩ kũnyita kĩgi ũkoraga wanyita ũkauma hau ũkambia kũrĩra na ũrakĩonia Ngai ũrage kĩũmbe gĩake ũcoke nĩkĩo ũrahoya nakĩo atĩrĩrĩ karĩ thigiri ici kana ikinyagwo mũndũ atekũmenya nĩkĩ we tarĩu mbũri ĩrĩa ũkarĩa ũkũrĩa ona nyama iria ũrĩte ũmũthĩ-rĩ Ngai ndarora ĩkĩũragwo nĩaugire mbu andĩkĩirwo mahĩtia marĩkũ tiga mahĩtia andĩkĩirwo aca thigane na ũhoro ũcio ũngĩ kũririkania harĩa rĩu tekinoronjĩ ĩhũthĩtie maũndũ piũ mũno makĩria rĩ nĩguo long distance itararuta wĩra haziwezi fanya kazi tondũ mũndũ athiĩ na kũrĩa rĩ na wagĩtigire mũtumia waku na thimũ ĩrĩa ĩtagwo Samsung rĩ kana Android rĩ wakinya mwena ũrĩa rĩ ũkagũra thimũ ĩtagwo kĩ iPhone ĩni tondũ ĩgĩkũhũrĩra na nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa
Android. Asa na kuona na bisa. Video call. iPhone itio ya gacia kiria. Itio ya gacia Android. Ni taro gatika mutumia gunoka mwira akukurira. Ndio yaga. Ndio yaga, kotari wamenya. Titamenya uguo. Ndio yaga aja muicio. Mundu na iPhone ndoge mohorera video call. Overe ku. Ndio yaga. Muthoni au. Ndio maroma. Mundu arona miaka yakwa nethire rigo. Rigo orecia ndoka tha ici twina ngiriko enie. Arau dina menya. iPhone ri. Lakini ndo ndio ndo hore tha ici kwa kandi ndrakua. Ndoke kuona oro kitira ona ndio kwiraga hau. Mundu ucio arahurira ndahuthagira thimu ya muthemba ucio. Ya ndi muhuri wa nyamu cigwitwo video call. Riu ndureke kwega horo. Kala muthoni boyfriend yakwenda kiria. Tari iPhone. Tari iPhone. Hau iPhone ndiho. Korwo ndi ari ndi ungimenyete ndungimunyitaga. No riu tha ici no muthumbure uria ukwenda. Ndoke munyita thira kuria. Riu ni kwenda ngwira atiriri. Na ni haha na ikuru. Uyu wathi Abidjan muthuri. Yes. Nwanyita. Abidjan all the way from Kenya to Abidjan. Yes. Na nĩ arera mutumia ucio no nĩ aramwĩra akamwĩra atiriri no mũngĩaga cumbĩ kaba mũrĩ itarĩ cumbĩ rĩu kiciugo icio no ũcioe oro ũguo ũgeciria atĩ no cumbĩ nĩ kwĩrwo arerwo atiriri tiga kwĩ involve mũno na andũ tondũ ĩyo nĩwe ĩkoragwo ĩ killer number 1. Yes. Hakinya nĩ makũmenya mũno mũndũ wĩ kũraya anyita mũndũ wĩ kũraya Leu ona ni makuragia. Ona tani keigua tari ati nyina ngari na thie ruraya na wi guku. No rukanga kuria orona atia. Agora reu twaragia nake oro muthenya. Make sure by around 30 minutes per day. Akuria tari we hariu. Okay, dikio thaici kainge matha mayo ngimhurira ri akwiraga ndangĩra thimũ thaici ngimhurira tondu wakiria thire state iriku. Akoragwo kũrĩa California. Ruku kwĩ Nigeria ciaingĩ mũno. Muthuri kuruku nĩ rabatara imenyere. Kwĩ Nigeria ciaingĩ mũno. Abriya bairo ekaita dia guthukia mutwe dia guthukia mutwe na ikurunia yes waria na ndo tari goko ni muthoni tari no igua ne igate akacia thire cia ikurukire ndari iPhone no ko ni twamuria kana eguku ri ni angiatwira ihinda koragwo kwa koragwo nye akoragwo nyiri twacokia microphone thika muria how do you survive akwira maybe he comes once per month or twice per once per in every 2 months le sera ku orona ugaikaikia maitho nongiaga evidence ku ndongiaga wira dia muthukia ni cumbi arerwo atiriri ona ingiaga cumbi ni kwirorero tiana maundu maya maigi wachana hii mambo mingi wachana mambo ya watu wacha kuongea sana na watu tondu nio mathukagia riu tha ici niguo ndakwira atiriri mahinda maria marari ho macio arerwo akarora mbica tondu gutiari horo wa ona gutumanira mbica ona kana kuhuranira mbica riu tha ici arerwo oya mbica ya karatathirira wa miss kwina ciana yes murore mbica yo mutige gwika atia komis riu tha ici na mundu na ndari kuraihu ndari kuraihu yaga ukwera thimu yes akwira ate uma busy wira-ini ndaima busy aca ni kubobo muboete ona gathimu yangu akaimia mieu akorika akamekurubania eri kana kameinya silent eri agoturania na kuhurika brothers original ara ikuru ara doleti ara igatira ikuru ara doleti ate mundu okaga weekend ya mwizo ya mweri kana after every 2 weeks yakwira ti kwega na hindu niguo technology ikiri atia ya baterire but maida maria marari ho ri they used to work yes tushitaka long distance daisi kuna kashida kidogo ndwira ni roginya ngaikara tari uyu nyina ngari arothi ya rothi ikedi we na kumuthuri gamba kuragiriria kuria kwenda ngacoka ngakuragia ngakuria niki riu utaracheza kama wewe ke utaracheza kama wewe niki we rogira athi miaka igana tatu we mugeria abecoka na ukuma korora ni wagire kana nigaro bae yago
na ndu coke mwira oke mwira bamenya kale ho gagati go murango-ini kamenya nĩ agĩire kana kangi bamĩrĩ nginya kana kangi gagati go murango-ini